Samido was among celebs kuma gicigo giki gia gatagati wa bururi haria marakorirwo magitwara muigai wa Njoroge kuria Ndia Kiambu County gukorwo akigura mutumia wa keri Queen Stacy. Na riria Samido aroire microphone kwariria muingi ni aratumirire ciugo iratigire macambiki na ciuria nyingi muno kuona nake akiri na hiki eri aria magikoretwo magitrend guku nenda-ini cia ukinyaniria. Mutumia wake wa mburi uria kuga ni amutiga thutha wake gukorwo akioyana na side chick wake Karen Nyamu uria riu niwe woete mucii. Karen Nyamu, Samido ni aragathiririe muigai wa Njoroge ni kuoya ikinya ria kuraciria mutumia wake wa keri Queen Stacy. Samido te muigai eta mukuru wao ni ekite wega ni kuoya na kuiga makinya na oroho arakorwo akiuga ni akurumirira makinya macio. Kwiragwo mukuruga yawonia muruna uguo muigai makinya no maya tondu maica no maya yo uri muno kuinuka na ciugo icio andu aria handu-ini ha andu aingi. Oroho macambiki ni magayukanite na mawoni ngurani thutha wa Samido gugikorwo akigathiriria muigai wa Njoroge Polly Jimmy akiuga makinya mariku muigai ahikitie mutumia wa keri munyinyi kumukira uheaga njeri gitio, no Samido wake wa keri ni mukuru kumukira na ndaheaga mutumia wake wa mbere gitio. Samido ndagiroranio na muigai. Faith Muchai akiuga Samido but si we bibi wa pili mzee kukuliko wa kwanza, marry someone who can respect both you and wife, otherwise hii ingine ya kuwa mzee kuwaliko hiyo ni upuzi. Kamau akiuga muigai wa Njoroge na Samido a true definition of African culture.